Hello. Thengio mwiroreri wa KTG official gatho cia mwanya tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ ugatu support na ugatunyitirira happy new year ni tondu tutionanite na inyu mwaka uyu Ngai amurathime na mwike wega na tugacokeria Ngai ngatho ni tugutukinyia mwaka ungi wa irathimo mwaka ungi wa gikeno na mwaka ungi wa gucererwo ni Ngai ngatho cia mwanya ni inyu mukoretwo mugitunyitirira muga subscribe YouTube channel ini cito na ni thengio muno tondu last year turarugire twingiri mugwanja riu turorete ngiri nyanya na tuturukitio uguo mwathani amurathime na mwike wega ni tondu wa support iyo aria mura comment aria mura share aria muranyandikira message Ngai witu amurathime na karibu sana wanyona hau kamenya ni tuoka hindi ingi nigetha twike o uria twikaga na nigetha Ngai witu agocwo ni tondu oguo na ningoretwo murora uria murandika uria murauga na nikio giatuma njoke muthenya wa umuthi na nindiretikia ati Ngai ni eguturathima na ni egutwika wega na riu ri mukoretwo mukinjita mukanjira yehe keti thengio ni tuohoretwo maithori maria waririre ni tuohoretwo na ugoci wothe kwi Ngai ni tondu wa giko kiwekite ona nie mwenyewe ndimuohore na nikio ndiracokeria Ngai ngatho na no twacoka ringi nigetha tuthina mbere na kuohorwo maundu maria maturiaga magongona maria maragia makahingiriria destiny citu ni twacoka no getha tuthii na mbere na ni ndetikia ati Ngai ni ekuturathima na riu ri mukoretwo mukinegenia we warehire apostle muthenya umwe ugicoka ugikira turehere ona no kuri nguranjirire we demand na riu ri mahinda na mathaa mathondekagwo ni Ngai na nikio giatuma tucoke haha muthenya wa umuthi and today we have a apostle with us ugoci kwi Ngai aroekirirwo na arotio ni tondu wa gutwe ihinda apostle kwero ate kwana atia happy new year happy new year kota korogo muthuri Mani mari kwatiria January. Ndio drama kire. Ine cietwaria na mutumia wa mundu. Tigati kuhana ati ni uguo ndi. Kadra makuye ati. Asa ndirari mutumia wa ndigwa. Ai. Muthuri wakwa ri ti muthuri tarari. No ikabangitherie. Asa tiga kurigana mukire uria oka naguo. Ndiraigua ta wina mbara. Aja ndire mbara. Mundu. Tamezeji ndirona. Okay, ndikira. Mundu ugire tirere. Apostle Mariketi Jesus. Riure, ndina niratangathira ngenda ati ndeburi rada. Apostle mwina chemistry njega. Apostle you can make a very good car. Na ndo ni maradathira maundu mega. Na riu ri ona hatiri maitie tondu apostle ndari na mundu. Ni ndiraugire andu ri. Ari muhikio nge. Muhikio Israeli. Ugwete nani? Ni omwari amarenda gukorwa makihikio ni ni. Ndajirie ndiriri. Ndigacoke gukuona kwa KTG. Wewe Israeli. Ndamuri atiriri. Kijigicho ndekeka. Jeshi akire mukanani. Ndamuri ati tajira mukanani yokira ha. Ajira atiriri. No amenya me have a liking for you. Ndamuri uri. So no na comment ciroka hau hake ndicho. Nyingi. Nitoko voti. Uria wothe urenda. Aja mutikia voti. Reke tu voti tondu dinetia mundu wa voti. Twanyita. Dinetia mundu wake. Dinetia mundu wa voti. Mutigakire abothikirerie. Tigai kuruga. Nguma ni mwaka mweru. Ndikuruga mbere ya ndarama ndio muthuri ndio muthuri. Wirunguru wa watho. Raigua. Wirunguru wa watho. Ale mbere tukariganirwo ndi muthuri mugikuyu. Ngingo. Ngingo. Imagine atiriri. Ndio ndiramenya ni ri. Dinetia mutumia. Ndiretie rubaru rwakwa. Yani uraganire biu mbere ya social media. Dinetia mutumia. Ndiretie rubaru rwakwa. No nyita. Wagiko we ni uramenya we rubaru rwakwa ri. Kam. Oke tuthie tuthimwo. Rwaikira haria rwenyu rucokeho
good and well and good. Oh, githimiro niku. Ndigo ko hada. Nigetha tukimunda. Tuguthite. Mundu akieherio na ruga. Hati bata wa gute mahinda. No yabatire bata tumabundithie tumere atiri. Hati bata wa gute mahinda. No maturite kwene. Atumia urona haha na athuri aya ri mana atumia ene na athuri ene. Na by the way. Tondu kindu kimwe mekite ri. Mundu athia kiungania muhiki. Kana kiungania jamaa. Tondu jamaa ino iratwarithia ngari. Tondu ni wahoire hoya oh Lord, oh my Father. Okay, higa. God give me a tall, handsome, dark. Oh, hallelujah. Driving with a house in Runda. Etie kimundo kiu na nigiokire. Etia ngari, etia kimundo kiraihu, etia kimundo kina mbeca. Riria mbeca icio ciatinika. Kana riria maingira nyumba, mundu uyu unura ngothi. You made a mistake. By then you tufundithitie muno. Ona hau hakuhoya. Ona ya mitugo njira happy new year. Turigaine na. Riu tondu ukire na bara ari gwika atia ni ndirakurira happy new year ndirari kigongona-ini giaku. No ndiageria gugutwarithia uguo nigetha nguthondeke utuike mutumia. By the way, I'm trying to make you a wife material. No wife material. Ndio kwanja yako. Aja. Nikuthondeka mundu ni guthurwa turagwo. Athondekwo. Ndio ngona guo ri. Ndio yake mundu makigiuka kanja gwikuithiriria ari we. Ayi itage wotha. Manga iyo kandiga. Yo limu mugacoka mugeka karia. Ugeka karia mugaga. Aragira maundu macio niki tondu ndĩrona nĩwũmbĩkĩte wega wĩ mũthaka rĩu akarigwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte rĩ ugereire kuna nigetha ũthakare wĩ mũthaka. Uyu nĩ Tiki. Eka ndai ciato America ĩranjĩrire atĩrĩrĩ nĩyagire mũtumia ndamũria nĩkĩ atĩ nĩma nĩkũ ndĩrarĩraga apostle gwĩkathia ndekero tũrarĩ areka mũnywezo gwĩkathia nĩguo ndekero ndĩna mehia moru rĩrĩa ndaheanĩte rĩrĩ ka message ka abortion na gagũkoma na atumia ene gwĩkathia rĩu gwĩkathia yamwĩra nĩkĩ wĩkĩte niĩ ndakomire mũtumia wene na I'm dying. Karagia ndekoma na mũndũ ndekoma gakahora. Ndiratheka njane. Aposto mana ndĩrahota kumũkania. Rĩu niĩ ndĩragĩkĩra ndeto iria ndĩrauga ngaciumenene ndĩrakirĩra. Rĩrĩ ũcio ti mũrũgamo. Kate Jijo official. Kiugo mũrerũgithia ũcio nĩ mũrũgamo wa Kate Jijo. Ti mũrũgamo wako. Tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akomire na mũtumia wene kamacini gakĩhorio. Na no ĩkũrĩ matũrama. Ta mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku rĩrĩa oire mũtumia wao ndangĩahotire Abimeleku ndakoretwo no ũtukũ ũcio akorirwo nĩ mũraika akĩrwo we no nĩageretie agĩgetagwo rĩ gĩndekire ago ngũmoria atĩrĩrĩ kamũrathiĩ atĩa gũkũ agĩra atĩrĩ tagerie kabunjoti kana tarehe kabunjoti tũrekana akĩrurumia bunjoti akĩruruma agĩcoka Toyota-inĩ ĩkĩhora tondũ nĩ brando ĩkĩhora ĩrĩakanire anyita agĩtia tarehe Ford Escort ĩgĩũka ĩkĩruruma agĩtagwo aba nĩo mamwĩrire ũyũ atumia ene no gĩkanda kĩrĩa mutumia wene mundu wothe wanakoma na mutumia wene no rĩu rĩ yangĩkorwo biũ ta rĩu no na atumia ene ona nĩo mathũkire by the way nĩ atumia mahoyaga atumia rĩu ona nĩo mathũkire tondũ rĩu rĩ ona ũrĩa wĩ nake
riu ria we nake ri athiri agikoma na ingi agoka gutiri undu urahanika riu ri wi haha Ngai ni akuhete irio ukaria ukahuna ukaria kamugate kena bluebird tubesa wina tuo tunini bengi riu ri kindu kiria urabatara ri riu ndarahota tondu riu amagongona maria kiria atia riu kuri makoroho mendurika ta riu ri ta riu kitire ndure cerebu amen ndure cerebu ta ici we cerebu don't you we cerebu riu andu mangemenya kuri atumia mangemenya we ndi muthuri waku na ndina kiuga tutuike we ndi muthuri waku riu mutumia uri ongeri akenda guka gukoma nanie tondu ndi wa cerebu wanyita kana ni mutumia wakwa kana ukaumira atiriri mundurume agoka gukoma na mutumia wakwa nigetha tondu ni wa ndura ni wa ndakumenya na muka wa ndura mundu ucio anyitagwo ni mango hau nginya ruciaro rwake tondu that one was even intentional. It was intentional. Mundu ucio anyitagwo ni mango na arwaraga mirimu itahonagwo mirimu ithamaga Kai koja tari no ni kwina analysis ya kuna iyo abodige gige boye kete kurugada ma redu akakiraga ni andu ndaigu na makira posto kiari mundu ucio arwaraga mutikonjerania nini nikiriria mundu ucio arwaraga mago murimu utahonagwo uthamaga mwiri-ini ukerwa atiriri niguo koko niko kuratura ugithii kwenda gitari ungi wakora ni kiande mationaga thayo na mathiraga na ruciaro rwao ruginya ruciaro rwa gatano. Oh Jesus. Na kiu ni kirumi ni undu wa gukoma na mutumia wa mundu ka muthuri wa mundu intentionally ati ndenda gukoma na mutumia macio ni mumehia itigo ndenda gukoma na mutumia andura itari gukorwo ti intentional ndwari intentional gukoma na mutumia no kodio ni kuhengeshwo wahengeshirwo wako ni wahengeshirwo na ndu amenyaga no age kuhengeshwo na ukona mutu understanding taru no uhengesha mundu Wanyita no uhengesha mundu athia tururete okay punguru apuruguru kari riu agioka kumenya haha ni hari mundu ungi that's it intentional but why go there tareke ngorie kiuria tutanathie haha tutanaingira ona gutuka ni uranjira ati thikari apostle riu uka ukoya cuma yes ona muthi he deliverance ngedira gwika amen riu tareke ngorie kiuria atiriri sacrifice atire kitu nae mundu raugire ati ninge tutige gukwaniriria ndo no aritu we ona waigua ndrona ti mahetia tureka tondu riu ri no nginya twarie turehera kamukanda tukire twakanio tareke nyambe nguria atiriri na ndirakurikiuria giki on behalf of andu angi nayo tiyo topic iria twinayo tari uri ni muthuri wakwa neregite gukua riu tari ingiturura oguo ri ni witikiritio kugia mundu kugia itanagia atakuite muoyo ri muthuri waku wakorwo muoyo nonyita muthuri waku wakorwo muoyo mutitiganite as long as muoyo mutitiganite iraria ndeto cia gikuo riu ni ndiraguga nikio ndauga as long as muoyo nikio ndirekera ritwa muoyo Wanyita akoda yoko ni mukuo ri you have a right ya ginya riria kugia mundu ya kugia mundu kukua na mutu kire uhike tieti no aje kurugaruga uhike itana hika ndio uhike Ibari waliaga mutu wa mundu ati tondu ni cerebu renda kumuthirikia nginya ruciaro rwa ikomi we murume ngoja niĩ no ngurume kuruma andu amanega reke nguire tamaka andu aya ri tamaka mara subscribe channel yakwa tururite 8,000 na maranjira ngucia kurathima ndiakurie de cerebu I know. Yes. Na uhe gitio. Ni nguheta no makiria muno uhe gatio kanini Ngai wako muhe gitio kinene. Ni njui uguo. Nonyita. Riu ndenda gukuhe rugano rungi. Na nyoke ngucokeria ngatho kwanja ni tondu wa uria ndirokire kigongona-ini giaku. Na ndirakwamukira. Ma reke nguire ndirakuire na njira ingi. You are a man of God. Hallelujah. Wewe ndungata ya Ngai. The man of the season. Andu aria turacaria ihinda-ini riri matari agwitua ati maikaraga matu-ini magoka magaikara matu-ini magoka ni undu uria wamakirie fiu ngimaka tondu ndamakire ngiinaina
riria ndokire kigongona-ini giaku ni mutumia wari na stroke akihona ni ndendaga kura ndendaga guthi niki no riu kotoe ngai ni njui ngai no kwiriri kwi maundu mamwe ngiona reality ya ngai umakio nimo tondu twamenyerire riri kwirirwo ngai ngai wekaga ngai wa Sara ngai wa Hana as much as njui ngai wakwa ri ni ndamurire in another level ita ngai ucio I was so humbled. Stroke. Kiuga ngai. Stroke thiethe ndamunegerire. Stroke mutumia ndahota nginya kwandika. Ndamunegerire ki? Wa muri nyita kara gaka anyitago ndange nyita biyo. That na hatiari sarakasi. Hatiari sarakasi. You just mentioned the name of the Lord. Gemwira andika ritwa riaku. I was so humbled. Na ngai uri ratutira mahinda maya. Hari ungi wahurira thimu Murang'a. Aina thiko 40 atari magitanda ahurira thimu ndamwira ekwenda kunjira riu ario kiugo kimwe ndauga ndikwaria kimwe ngwaria ithano ngwaria nyingi ndamwira tokira ndingihota gukira ndamwira in the name of Jesus. Wow. Ukira that command na mutumia ukira. Amen. Nathi kuria. Amen. Ndathia njeria kuhurira thimu ndamwira botige riu ri angikorwo andu acio ni marokira ri angikorwo andu tacio ni ndonire na maitho mundu agathie na stroke ari ungi wokire na kiria ucio ngathia mukorereire uri wokire na cuma no ndagira andu mambite kuona tari wa muratha woka riu wahithirie gitio. Of course ni wahithirie gitio ginya count rep au maku. Yes. Magero menya tondu wa ngai ni ndari kuo kundu kou na ni turagithie Murang'a ni tuguthie Murang'a ni turathieka massive deliverance. Yes. Cionje na itumumu na itaigwa na andu othe aria mohetwo na niarogi-ini yago mweri 28 and 29 mukarehe tuicukuru tuigwa na othe niguo mukona ngai na maitho. Ni ndamakire ni kuona riri nginya kigongona-ini kwina thuri aria wamerire no nginya muhere on behalf of the nation. Yes. Ukamera matuherere mehia maithe maitu maria tustraguraga namo ri ukamera mahere macio ni muturathiweka Murang'a. Athuri othe a Murang'a aria maitire thakame mari mau na mari ngati ndiramarehe hamwe ndahoya ngai agutware kuri utari weciria ni uguthie na ndaugire atiriri angikorwo ni wainainagia bururi wa Kenya wi muona uria ungi ri riu wikwa ngai uinainie biu na uinainie thi ngima wi mtu wa Mungu and we are going to give you all the support iri ungibatara kuma kuri ithwe. Asante sana na ngai akurathime. Riu ni tuingire haha na njoke ngwire ringi atiriri na njiri andu aya dina ito ya single mothers and widows ni ya mweri 11 February na ni marani requestire ngwire ugoka tu tugeithie ni atumia ni masingo kana ni madabo tugomanaga turi ithuothe single mothers and widows atumia aria matigitwo because along the line ni single father we single father na dine no ri ni gukorwo nginya na single fathers. Last time twamekire ya single mothers and widows alone riu turameka nginya na single fathers so tugakorwo haria Bruce Springs twari hindi iyo ingi marihi ni 1,500 no gakorwo muthenya wa Saturday kuma thaa 8 o nginya mahinda macio mangi na ni go request apostle tu ni agoka ni gumuthaitha tondu wa gukorwo na goka masingo na represent masingo na tugakorwo turi athaka tugakorwo turi athaka ukioriri kirathimo aria marenda kuhika mahike aria marenda kuhikania mahikanie ukwenda ndehumbe atia dress code igakorwo red and white tondu ni pre-Valentine dinner igakorwo pre-Valentine ndiri na maundu mangi no red and white nie ngaka ndihumbite atia ugoka tu we wihumbite we ndukore thimu kara-ini tondu ni tui niko wi smart ndwiko wi sawa ndukore thimu kara-ini na ni ndiretikia ati ngai ni agatukura athuri magoka nigetha urio kwenda kuigira na mundu tutigoka kumanyitithania no ni gutuka nugaturicira kirathimo no ukorwo kuete business card tia ukite ka business ro kondo ina kambuni thondeka kambuni imaginary thondeka mahuti kambuni limited
na ira turakiri na mucemanio mwega muno wa widows and single ladies tondu I don't want to direnda gutongoria group itari empowered mundu wina kanyamu gake muhuko ni akoragwe na hinya riu turatukania maundu macio mothe nigetha na tutikaheo mateithio marathimo maina thina korwo na kanyamu that's very good ati mundu arathie kundu ugatikirwa advantage tondu kuma ndagwika deliverance tukite wife material that is it wanjirire atiriri you are going to impact these people uguo ni horo wa niguo wanjirire uguo ni horo wa thina turarire yes bas tahingura riri tahingura ibuku ria ni handikitwo iboro wa Jacob na Esau ni Genesis bas ibuku ria taro hare handikitwo Jacob na Esau haria ni Rebecca ni Genesis ni Biblia ndira ni ndimi yothe overhead no haria yandikitwo hatiri harajuka ni Isaka kuhikia Rebecca ni Abraham Jacob Isaka gutura haria riri ni haria ha Isaka kurathima Jacob that is Kiambiriria 27 Genesis 27 na shoka thutha riri Rebecca riria erirwo atiriri niho haha Rebecca kigwa ndaigwa thoguo akira Esau atiri kirathimo Rebecca erirwo ni Ngai thiini waku ri kwikiria kwina ndurire cigana kwina ciana igiri umwe ni ndimwenda no umwe ni ndimurumite hau guciarwo kwa Esau na Jacob bas hau niho ndirenda amuhoere hota kumenya Bible habas ngaugaga na hinya hare tathoma riu ni twacoka tathoma ni basire kwayo tuthome Kiambiriria 25 kumia hau 19 umuthi ndenda gukuruta noguo wagweta wauga ni ure empower atumia ndungiota ku empower atumia na andu ari angi we utari empowered ndungiruta andu kombo-ini wi ngombo no nginya we ngurute kombo-ini umuthi second deliverance umuthi ni agukuruta thina ni hinya wa kuturuta kombo-ini nyambe nguonie ukorogo riu okay nanyita warikia kumenya ukorogo riu ri nigetha ngwire werirwo wiki atia nanyita werirwo wiki atia nigetha utige gukorwo wi uguo hiana twambe twimenye utana tondu gutiri kindu ndungikurwo utawe wewe ona marasta no marasta makuaga wana he mundu mugweta bumayo giate emancipate yourself from mental slavery emancipate yourself and free your mind ever ujigwarukiirwo ni Saimo akagatiri you can never die and decay kabora you will decay Magatiri emancipate yourself from mental slavery none but yourself can free your mind none but yourself can free your mind nobody else gutiri mundu ungigucenjia meciria no ngikuruta kombo-ini tiga we mwene gutiri mundu ungikuruta kombo-ini tiga we mwene koguo no nginya twambe twimenye nigetha tumenye tukuma kombo actually it is even easier wamenya we wiyo ni ukuhota kuma kombo-ini yes na niho mutungatiri mundu agiri ni kumenya we wiyo ni ugukorwo wi raithi muno gukurwo kana gwikura tondu uramenya urekura kuma gwiki tathoma hau igwe haya tuthome ibuku ria Kiambiriria 25 kuma 19 tuguthio kamuhari kahora kirikanio kirauga atiriri ici nicio njiarwa cia Isaka mũrũ wa Abrahamu Abrahamu niwe wari ithe wa Isaka Isaka ari na miaka 40 akihikia Rebeka mwari wa Bethueli mwaramea wa kuma Mesopotamia aya na ari mwari wa nyina na Labani Rebeka ari thata na kwoguo Isaka akimuhoera na kemwathani akigwa mahoya make waigwa Isaka mutumio ari thata Rebeka ari ki thata uguo he kiugo turero hau mutumio uyu ari thata akihoerwo ni murume akihona akigianda no amuhoera ni pastor ni murume ni wa murume guori niwe high priest waku na bemo wow niho tambiriria riu rugano murume guori niwe high priest waku na bemwe na no aguthature kana guthatie wow ndukana thake na mundurume ure mwana korwo nake wanyita no ahengerecanie muturire waku na no ahuhengecuranie Ngai na kungikorwo mwana korwo na mundurume nyumba wanyita wona ni aje kurehe ng'efu inene nyiha na ihenya muno na weherere muthako ucio tiga kwenda kubicana nyiha na weherere muthako ucio na ndukende bara nake tondu ni ari power iguru riaku
na to guthaka kwanda na to guthaka ki kana ki mweherere pio na onyihe no tore thiko nyingi tari cia thina mundurume no aguturie na murimu no turi ogiekaga na ndurakua no aguturie na thina ndurakua ukahoyaga nginya oku ukarega gukua mundurume no aguturie na maroho maingi na ndurathira uri o hau we hau irugamite akwiruragira uguo mundurume ni mundu mugo mundurume ni ari power nikio Ngai kuma kuri Ngai tukaga hari mundurume kiongo ugacoka kuri ngingo taru ari ngingo ino ndiri meciria yeciragia ndiri no kiongo ni giciragia na kiongo ni kiri power Raida ngingo tiga komeria nemeragia kiria gitanukitwo ni kanua karia ke mutwe-ini riu hau mutungatiri tondu wari uhoro wa hinya to ucio ri tariu ni kuri amwe aitu mahikite na kumbere kana representative ya andu ame haha kuri mahikite magatigana na kuri matiganie na njira njuru muno ona ringi mundu meta ucio no ngienda kumuherera ri iyo na hatari na gucokanwo nake ndangi kuigua kana ndangi guthikiriria riu naho hau atiriri mundu ucio tondu ni mwatiganie na bara nene muno ri na most of the people aria marasafa riu atumia regi marasafa riu ona arume to some extent aria marasafa riu ni ndigano yo yari yathina Wanyita tondu andu ingi ni manyitagwo ni depression andu ingi ni manyitagwo ni mathina maingi muno muthuri uyu ungihota kuhota unyihe tu wako ni mwahitanirie na mwagire na ngui tondu ndagika muthia muthuri wako ni mwaciarite ciana no ukuite kirathimo gia ciana ici ti we mutumia ndari kirathimo gia ciana mutumia ari wendo wa ciana kai wanyita mutumia ni wendo nikionaga ciana cireretwo ni atumia ni ma spoiled children mari wendo muingi na nikiona aingi metuaga ciana cia iritu arume kona ni akenda njure tondu aceragia sense of belonging ni wendo uri arerirwo no mwana ureretwo ni ithe ni ari authority tondu ithe baba ni authority mutumia ni love mari kwaja mehadiko nginya ni kuhurwo tondu yigi ni gumagwo ithi muthuri akuragwo ritho uguo uguo na awikia ritho tu akathie ukaihoreria no mami wanyegera baba kababa sasa kwa nini umefanya hivyo kababa ni kukuhura unajua hii simu ni ya pesa ngapi ona mani wajuragira thimu kababa no ningiguiri ukiwirio thimu yakwa authority ukuru katania nayo ginya wagicoka thi ukamenya haha kuko ni kuri ndukamehutia ringi no ngikamikora umetha no imami ukora imundo jijueria mamu ukamenya kinene tondu mutumia ni wendo no ririsaga the sense of belonging of the love of God it is with a woman but the authority of God it's with a man God tacokera au ringi the love of God ina mutumia tondu nuwe kindu kia mbere mundu kuria ni mutumia wanyita embro ya thie thondeka kanyamu kanjagia kuria nda ya mutumia nigetha kethondeke nyama mutumia kindu kia kere mona kuria ni auma ni nyondo ya mutumia athia na mbere kuria mutumia na ciero cia mutumia uguo kindu kiria gitumaga mwana agatura aproperekete na oye Ngai ni mutumia no kindu kiria gigituma mundu uyu etigere Ngai ni mundurume God wanyita so hari no umenye Ngai no wage kumwitigira na no wetigire Ngai wage kwenda Ngai na nigabona na kwina ki maundu ma devil worship na mugena ki tondu we nuwetigirite Ngai no ndumwendete wanyita no nuwendete Ngai no ndumwitigirite tondu hari nikiorona ona kanitha kuri andu matari nginya na mugihitania na muthuri waku kana mutumia waku geria muno ciana ndukageria gucirehe bara-ini muriricagire ciana tie guthindo muking'ang'ana ati ciana ni gwikara ciana niki najira atiriri tondu noko tuge baba wanyu ni mangiaruire na mami wanyu ni undu waku ri thaa icio kinye wiriga kwanyu ri Jireka kava kwa neka mbezo tumaga neka bikugithia kumbaga cia uthiete maita maigana ndithiete kava ndithiete najita ikoro ni muraganire ni undu waku
you see this ciana ici ni gukura irakura ciehere cimutige cigie maundu mao muriricire mwana waku murekerie thi kwe nyina athie camacame nyina acoke kuri we agucamacame no nyita na he mundurume o take responsibility ciana ciaku thomithie ciana ciaku cige na discipline na he mutumia ri tia kujia kumonia ati thoguo ekire thoguo athire thoguo ni murevi thoguo ni ki na no nyita acha taru tuonaga mutumia mukuru na miaka 70 tondu mwana wake ni afanikio ni athi maju ni aja gutuma mbeca ukaigua mutumia kimete ri Kenya ajui reu ri no thoguo ni aturituheire muno akimenya niki mamu niki thoguo ekire niki baba ekire reu thoguo tubeca turi wa mutumeire no yathirie okunywa reu ri ni thoguo ni anemete Ugo gitwago tumatukire ari tutumagire ari ithui ni tuko no thoguo yo ri no remi ucio na onyu ucio wake wa njohi ri niwe wa guthomithia mutumia urayira thoguo ni muru ri mutumia uyo akura na thoguo ucio natatigite thoguo ucio that is powerful no tubeca ni twanja guka riu thoguo agathuka oh god anyita thoguo ni akate ni athuka that is bad ni kurera ciana na gutuma ciana cikare uru na kirumi tondu hau no amu introduce thini wa kirumi automatically number 2 aciari ciana iria cikuria gafu na kuria kungi ni ikite na conflict na aciari guku Kenya ndu ramenya ndu wake tondu aciari matirenda ugure mugunda we utumire manicaimo mbeca akagure mugunda arenda mutumire mbeca riu mohete ciana ciao matamu magame tuma mbeca kuri thie ndakorera batuma matiragure gutire mutumia aramukora kuri barabara enyuite mutongi matiragure na wacoka woka gwitia ati mbeca ciakwa iratumite no ndige kiruminie no menya gore ndakureire no nyanda ici no nyanda aigua nĩ nyũkwa rĩ jinia maji no gatina ruo ruingi muno wathi atia ngoro yaku ibacite wathi ngoro yaku ithi wanyita nikio Rebeka acoka kwe murume amuhoera athatu agianda uguo thata waku wa muturire uthata waku wa biashara uthata waku wa migunda yaku na mahiu maku uthata waku wa ciana ciaku tondu no uciare ciana no ithate hakiri ni muthe guthatura Ngai riu aria tutari tugwika atia riu ni muthe gwika atia guthatura teke ko kaweni ndeo yari na mahatha na mbere atana ciara kiu ariria ni giagia mahatha ciarana kiu ariria kigie ni kiagia gikiciara na indo cigana ndiguma ndeyo yaririo uguo muthuri ena uhoti wa kwariria ni high priest muthuri ena uhoti wa kwariria nikio hari bata muno keti kugia people amen very important kugia people geria muno mwaka undu gathiro tari na people tondu hari kirathimo uraga he kirathimo uraga kiria kingigwetwo ni mundu uyu na kikoroho taikekuruka ndeyo ina maha na mbere ya atana ciara ciana icio ikigianira nda uguo misfortune na blessings ciaku itiambagiriria nja ciambagiriria thiini nanyita thie na mbere nake ni ayuririe atiri niki gugutuma undu ta uyu wikike hari nie ni agithire kuria mwathani amwire gitumi niki giatuma kugie na bara thiini wa nie na nä nda ya rathimo no nä yagia na mbara tondå nä araigua kuu thä inä kwä na Herzegovina na Bosnia na Russia na Ukraine nä ciratambåranira kuu thä inä maå ndå macio nä mo mathä na marä a matå koraga Ngai nä akwarä kä rathimo basi ä na thä na Ngai nä akå he må thuri na instead ya må thuri kå rehe thayå agä ambä te Ngai nä akå he må tumia instead ya thayå å ke kwä na mbara Ngai nä akå he kabiacara instead ya kabiacara goke gå kagä na ngå rä u aroria atä rä rä nä acokire kå rä å Ngai nä arä wambere nä agå thatå ra nä akå riricä ra mbegå no bado indo ici itirä irarehe thayå despite ni wahoerwo kihane giathira na maithori ni mathira ni wagia na ihu
bado gehane kirioho na no na rituma mundu mamekike ni Ngai uguo kuhoerwo muthi ohone ri ndirakumanishira maisha maku ni matuika perfect. Exactly. There is a process yoguthii tondu Ngai no akurekereria irathimo na irathimo icio cikunyarire. Ngai no akutongie no ikwi mundu tongaga ugatuika ukaguruka tauri ni ndona waka kwiharia tondu ugutonga na ihenya. Amen. Ni ndirakuhoera muno. Amen. Ngai wakorwo ni Ngai ni ekuona ni ukuguruka agutwarithie kahora no akorwo ni ukurite machua ugakura wega Ngai akurekereria. Amen. Ndi mukuru ni andekereria. Ni akurekereria. Riu ri taikeguruka hau. Ni ndonire warathira Saimo haha ati watanathie kunene. In fact wa muheiro ni 15 days. 15 days. Damwire before 15th. Rekura hanikire da kurego kaundu no ni turagerirwo ngero ri. Riu taikeguruka kuria mwathani amwire gitumi. Uguo ri warathimwo ri na irathimo ici ri tiga guikara thi hau nacio coko kuri mwathani muhoya gitumi niki gatuma uhe ngari niki gatuma uhe mutumia niki gatuma uhe muthuri niki gatuma uhe biashara wahe niki ni uki gatuma uhe ni cia gwika atia akuhe niki gatuma uhe visa niki gatuma uhe visa akuhe gitumi mwathani akimwira atiri thiini waku ni wina ndurire igiri uguciara andu a mihiriga iri megutura mang'eng'anaga umwe ni agakorwo ena hinya gukira ucio ngi na uria mukuru ni agatungatira uria munyinyi. Iyo ni thiri ya Ngai guthi kuria Ngai niki gitumi ni egukumburira thiri ya kiria akuhete kiria giratumire akuhe gakari kau kiria giratumire akuhe kanyumba kau akimwira thiini wina ndurire cigana cigutura citebebanagia miaka yothe ya thi. There are two nations. Wanyita uguo he bata kumenya kuma kuri Ngai ni ndathi America wandu mangeke atia. Exactly. Niye ugigirie uri Daudi okire gikora mutumia wake atumia yake ni matahirwo na indo ciao na mahio mao aire nguo ya utungata akeingira thiini wa nyumba kuria Ziklag ageturia maru akiuria Ngai no ni wega nginyire. So before you make any move, it is always good to ask God. Oria Ngai. Giki wanengera Ngai ri. Taruka nyamu-ine yaku, YouTube ene yaku ri. No urie Ngai ni yake. Ungingira thiini wa purpose ya Ngai. Urionaga maundu magikika tondu you are within the purpose of God. Amen. Ni agatungatira uria munyinyi ni agikinyirirwo ni ihinda ria guciara nake agiciara tuhitwa mahatha ka mbere kari gatune na mwiri wothe kari na guoya ta ari nguo na kwoguo gagitwo Esau na ko gakeri gaciarirwo kenyitiriire thungwa-ini ya Esau na ko gagitwo Jakubu magiciarwo Isakari na miaka 60. Tumwana tu tweri ni twakurire na Esau agituika mugwimi njorua na agitura agwimaga no Jakubu ari mundu mukiri na aturaga muci ni magayania ginya profession yumaga nda ni ciakatia uguo twambiririe biashara nawe kana twambirie kaundu nawe ri gaku gacutire tia kuigwa wiru gako gacutire kita kaigwe wiru tondu indo ciici ni ngayanie kaka kari nginya na maguoya ni keikirito Esau ni mutune ari nginya na maguoya tondu ni apreparetwo we urirutaga wira wa nyamu kai nyina rungurirwo ma ni kuruta maguoya matheri na keja kubu na ari muho tondu arathi nyamu-ini na yeni aprepare kuria roretio so omundu ni prepared wona mundu ni athirura atie kumuigwira wiru tie kumuroga urakora riu tune mahitie maria tureka tugithirura first time tureta family ciothe tugathinja mburi tugeka gipate na gwigitata kianyu gitendaga muthereme gikara kororete uguo ni athirura aya tugukiona kuria guthi makoya ka 50 kaugatoro kwa mundu mugo tene na tene kuma hau ugutoro thiribaga maratari dukona ugutoro thiribaga dukona na ki mawira wa na we America no irio cia kwi mundu we America utari wahota gukinya 10 years muru wa nyina akwite sister yake akwite mami warakua ithi arakua ndanathika ono mwe no ari America so sad nanyita ciana ciake guku ri tondu itiahotire guthii nacio ri cituragukwo hinyuaga bangi riu karigwo atiriri why did you do this nanyita Jakubu ari muhoreri
ari mutwe muhoreri ari muhoreri na ndari maundu maingi tondu ni mundu wina kirathimo nduri tukutuku wina kirathimo ni wiyui wina kirathimo ni uramenya kuri urathie na ndukoragwo na ihenya urekaga mathie wow urekaga meke atia ndukoragwo na ihenya acia uhoragire ukareka meke atia makinyukie step yengi Thina mbere ni wejetereire Isaka ni endete Esau amu ni akenagio ni kuria nyama cia nyamu iria Esau agwimaga no Rebeka endete Jakubu Isaka endete Esau principally as a principle Esau niwe firstborn uguo muthuri atwaranaga na mwana wake wa irigithani na ndoe todo niwe gihege kuru no taithe no hari thiri Isaka na Esau matoi Rebeka oi Naita Rebeka ni oi ati wina ciana cigana igere umwe ni nyendete na umwe ni thuire uguo ni oi uri uma wa keri uyu niwe wa Ngai na Ngai araruta wira noyo uguo mutumia uyu ni undu wa rafu ria gwirire ya Ngai a concentrate na Ngai atkonzeta kila kiendetwo ni Ngai na a concentrate project ya Ngai no ithe a concentrate na project ya mundu Tony firstborn uguo ne bata mutumia riria athire kuria Ngai aoria Ngai erirwo akirwo uyu wa keriri no ni project yakwa uyu ni project yanyu na gikira na ndeto icio na gikira nacio kuria Ngai kiuria ni kindu kia bata muno wow utana kinyukia ikinya utana ruta igongona riu ate tumangiriza ate ngubunjire magongona utana tuma coka haria abaurie Ngai ni igongona ririku ndirabunja kana ndireka wira mwega ndikaikoroka muthenya omwe Jakubu akiruga gitoero Esau ni okire oimite kugwima ahutite agikira Jakubu atiri tareke nume irio icio ciaku ndune uguo tondu ndi muhutu nikio giatumire etwo Edomu nake Jakubu akimwira atiri no ambire kunyenderia urigithathi waku nake Esau akiuga atiri riu na ndi hakuhi gukua ri urigithathi ucio unging'una naki Jakubu akimucokeria atiri amba wihite ati ni ukunyenderia urigithathi waku Esau ni ehitire agikienderia Jakubu urigithathi wake nake Jakubu akimuhe mugate na gitoero akiria na akinyua agicoka agithiira uguo niguo Esau aneanire urigithathi wake mwana uyu ni murume uguo hingo ciothe uthia wakora operate thiini wa generational curse uricemanagia na mitino nanyita Esau ri okay ng'aragu niyo yokire agiria kugwema akiaga kindu giothe kiria kiamuheka hekire niki ni ng'aragu ikimutora kwe Jakubu nake ari mukoroku koro hihi ni ewiirwo thiri ni nyina ero urigithathi undu kagure ndangiagurire akimwira nyenderia uthige tondu endaga gutwika tondu ino ni project ya Ngai when you are a project of God kira githini waku ni kiebebanaga nigituragira njira yani niking'ang'anaga gikireti kiundu nona ginya akiuma anyitete thungwa yao ndurauma ndiratiga turathianie nawe tondu endaga gucomoka mbere wanyita endaga gucomoka mbere tondu ni project ya Ngai mundu murathime ni murathime na ndarumikaga ndungi muruma wanyita riu Michael koroka mathieri Esau ari mugwemi na ari mundu wariaga irio athi kugwema hand etagona githungu hand to mouth Jakubu ri ari murimi na invest ari murimi that is an investor ni mundu wa kurima weterera ni mundu wa kureithia weterera kiu nikio kirathimo project ya Ngai eno egeti project yake Esau ni project ya guthie kumakia ithaka urie ndagiria ataguthukite githaka-ini koguo na ndari na kindu aigite ndari na muthithu na ndaramenya kana ne kuona euka nikio oka aga awacoka kwe muru wa nyina wa university nake akimwira no nyendeithie ki mitego yo ni uturekora tukigwa
tondu tutire na investment twekete na tondu ni urenda maratathi kana ni urenda kindu ri ugathie ugakomwo nawe githaka-ini tondu hari kindu kirendekana hari kindu urenda kuma urenda gathimu gaka gakwa na ningakwira nigetha ngunengera gathimu gaka gakwa ri nawe no nginya ukiate no nginya unengere murigo cio wakunengera ningakunengera mukingo iyo niyo kana gonoria yurite Nairobi gonoria ihorete ni wera uga ugate super gonoria riu ndauga atia ndenda kuminia atiriri ja Esau ne yamura atwika hand to mouth uguo ndari na investment na ke Jacob ni investor aciarito investor nikio ahorera tondu muhoreri ni handaga mbembe akameria Dithemba ndari na ihenya agaka nyumba ya furati nwanyita akaigirira milioni 200 agathie bengi akoya milioni 200 agakomba mbeca icio agoka kariha akaria thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 17 kehorerithia no hinga gagicora kehana nyina macorire na nyina tondũ nĩ marĩ favor mũndũ mũhoreru nĩ arĩ favor rĩu rĩ Esau nĩ ũcio nĩ endia ũrigithathi tondũ wake tondũ ti investor na ũyũ investor rĩ rĩrĩa marũire na akĩoya ũrigithathi rĩ noho ehĩngĩcire nake no nĩ acokire kwĩhĩngĩcuka rĩrĩa magire na mbara no kũra orire agĩthiĩ kwa mama Elabani athi kwa mama Elabani rĩ nĩ anjirie kũrutithio wĩra arĩithia tũbũri tũgaciara arĩithia ng'ombe cigaciara arĩithia magũkũ magaciara tondũ wake tondu ena kirathimo ti Labani wena kirathimo ni project ino ya Ngai haria hothe yathie ni raruta wira no riria atua kuria ri oh god agatunywo niki toho wa Esau wa first hari urigithathi ogorire haha kia hinya mundu murume kirumi giukaga ukiria gitiukaga ugitwarithia gitiukaga ukirima gitiukaga ugithi na mbere giukaga riria wathi kugacira kuria tuindo twaku niguo kirumi kirugamaga Esau arugamaga ugithi kuria wanoga ni kurima watukura mikoro kaigwa ukaigwa mikora ni yoka ni yagucorera ni yakuiya mbeca o riria wacokanĩria tũbeca twaku murimu ni guoyo ukaigwa kimurimu kia cancer ni gioka kiaria milioni 3 o iria uracokanĩrĩirie oh Jesus ucio ni gwetagwo roho wa Esau ni wakanwa kuria kiria wona roho uyu niguo utunyitite ithuothe wakura huka Nairobi ni roho ucio gatuka mundu na gatuka ni roho ucio mundu wa YouTube ni roho ucio tondu uraria karia wari umuthi rucio nduramenya kindu kingi ukaria oh god ndigwiciria tukwe mundu utari na roho ucio wa Esau tondu tutirenda ku invest tutirenda gweterera tutirenda kumiriria na turia tuthire tutinoria Ngai kiuria nigetha tukurane na tutina tungawa ndugu mami mwega atwire atumbirire thiri ati we murathi we akirire na blessing na akemenya uyu ni arathi kuraihu no uyu gutire kundu arathi na nikio uyu arauga urigithathi ona ndakwenderia na ndirakuwa ri uguteithia na ki uguo amwendeirie urigithathi no gikua tondu ni akiririe na kanua na on top of that muthugatirire endi urigithathi ni undu tu wa irio angietereire tondu na ng'aragu ino ndiari ya kumuraga ndungini na thiko iyo na igiri utarite no hekigo agwetire ona ndakwenderia urigithathi ona ni gukua ndirathi gukua ri ni waki uguo that power of confession atenie ndina thina ni no mujigwire ndio tukumenya ati tu Esau riria ungithi wike mathabu maku wone atiriri ni gukomboreta kanyumba irio taku utuonaga na bahati kawira gaku ri ni ga stock iria wina niyo stock hatire kindu kingi wigite we biashara yaku ndiri na capital ndiri na interest ndiri na ki kamenya Esau ati nduri na kindu kikario ni ciana ciaku miaka 5 iroka icio ni roho wa Esau no riure no riria wacoka kona roho uyu wa Esau ni umaga Jacob thutha ni undu wa urigithathi nake Jacob ri riria athire kirima kwa Labani miaka 7 roho wa Esau ni urehage utumumu ndungimenya ni imagine Jacob arutire ira miaka 7
kwaje kwa Labani no ndamenyire miaka iyo mugwanja ndaumire oe culture ya mucio ucio 7 years no ndaumire oe ati muiretu uyu wa mbere ndagari uyu wa keri ndagathie uyu wa mbere atathiete ndaumire oe agithi kuoya niguo wewe wena kego kega Kai una kichwa mzuri guku tutihika witu muherega witu ugitio no ta imagine miaka mugwanja utari wamenya just imagine 7 good years utari wamenya nura hota ku master nura master gukoye ku nura master ng'ombe ku nura master buriye ku ginya mbia na ngogoni cia mbuci ucio no culture no ndona hota kumenya culture roho rio gokira tondu ni roho uria uire roho uria woire wanyita roho wa Esau Esau ndari maitho makuona rucio Esau onaga umuthi tondu ni wa hand to mouth Esau ndari roho wa kuona oke onaga umuthi kiria ekuria meciria make kiria nguria mekire yake kiria nguria mithiire yake kiria nguria ndari na mithiire now Daisy Kenya ngima andu othe mararira ndiu niki nguhe ciana ciakwa hwaini now uwe ithuothe twiki twi thiini wa roho wa Esau na riu ni kugura tugurite na nda citu tukendia ciana citu kwa Freemason tukendia aciari tu kwa Freemason tukendia andu aitu kwa ngoma tukendia souls citu tukendia ministry citu tukendia biashara citu tukendia atumia itu na family citu riu tugwika atia tondu riu ri ona Jakubu ri ona hahe Jakubu ri hatire atikire ona bathi tondu ri wona orire warima indo ciaku ni ciathie ri ukamenya we ni roho wa Esau we thiini waku mutungatiri tano ni twambe tutigane na riri tani twambe tutigane na Esau hanini tu concentrate na project ino ya Ngai ngiangarikia roho uyu akarugama niki riria wagurire roho wa Esau we Jakubu nuaikirio roho wa thina wogieki wa wagi Manyita nikio riria agura mutumia ri aika miaka 7 acoka ikare 7 nigetha oye mutumia atumia yari riria niguo acamanirie na muraika uria magiginyanirie utuko no menye bado kiroho kia Esau ni kiuru ndahotire gukurana uyu ni muraika ecirie ni jamaa ya guthandurana Manyita ecirie ni ngi mararua tondu aikarire ruthingo-ini ndendire kobecani na mundu egiginya na igera ruthingo-ini uguo makagiginya na makagiginya na araika mokaga utuku muciri na ithaa ria guthire akinya ni guthia thiaga no tondu ni arehire kirathimo ndangicoka nakio ri anyitire mundu yake mugotora kuguru amugotora kuguru akigwa na hau niho turokira kumenyera Ngai andu aingi niho turokira unikite kuguru ni hora tuhenetio horo wa magongona ndungata ya Ngai ario kiugo kimwe tu tondu arenda ithano tondu anaugirwo itwendi arenda kimwe tu umugarurire muturire tondu nokio abatie kumenya uyu ni muraika wanyita kiu nokio abatie kumenya this is an angel of God na behave in that way wanyita na respond arathimo muraika thi riria amenyire ni muraika ri ni angotoro kuguru ni agwathi eterera mundu amwire nyita kabacirini akina anyitithie kabacirini akirigo ikari jana kari iye ri we mwiri atia akimwira atiriri akimenya ni muraika akimwira akimukamata akimendo kuma haha utadathimite amuririe atia witagwo atia amuririe ritwa riake amuririe witagwo atia ogwe tu akigo njitagwo Jakubu Esau akigwa akehera his inheritance ya project ya akiaria na kanua agitambura na kanua Esau ni njitagwo Jakubu neti ya Esau ikigwa project ya Ngai ikianjiria kuruta wira agicenjeria ritwa na nginya umuthi cenjerio ritwa amen wow that was powerful yes cenjerio ritwa ira mundu uyu yagwathi uguo agicenjeria project ya Ngai uria ciaritwe we no umuthi Ngai etagwo Ngai wa Israeli yes tondu acenjerio ritwa Jesus cenjerio ritwa namba yakwa ni 0722 239 555 0722 239 555
nende na page yakwa ya YouTube etagwo Bethel Clouds Television nende na maurutani maige mari hau ngai akurathime na kwende muno nitugucemania ndetekerio ni Kate ndukiriria andu a kanitha tondu kanitha ni wina time njega ona mundu ngienda mundu ugotoretwo ri yongete ku ni kwendera macenjeria maritwa aria mangihota hale City Stadium roundabout ni ya City Stadium ona gutuika ni ndirathama very soon ni ndirateithirio ni andu ona haria urathama no tu ni ndirathama tuguthi haria handu ndigũkwĩra ndigũkwĩra wambe uke hau City Stadium roundabout ni ya City Stadium ri ukiingira muthuru wa nyumba ya gorofa iyo hau ya gorofa hau ni hode room number floor number 2 ni kwena ngai no ahigura Bethel ri ni ukuona details cio Bethel Clouds Television ni ukuona details cio thank you direction mutungatiri ngai akurathime ni utwikite uteithio munene muno kuri ithu na riu tondu amwe ni tugotoretwo ri no tuguka nigetha uturia atiriri witagwo wona togwa uria twitagwo ri guo ya thinegwe guo ya maithori egwe guo ya kiehegwe we live in the purpose of God ndirabatara baro na hani ndirabatara kuga jetagwo ngani ogwetambura ngai witu akurathime ni utwikite uteithio munene hari ithuĩ and I really appreciate na ndagwita njirira tu andu ndagwita ni uguka ndiukaga ni ndauga ati ndetekirie gucoka haha ni ngucoka ni ugucoka gitoka giki nikio kinene ngai akurathime appreciate you amen na ni tuohoretwo na no tuguka ha ringi na ringi nigetha andu aya mohoke mwiroreri wa Kigongona official ngai witu akurathime na gwike wega we wi hau uraigwa biu no wakinya handu wi mugotore urabatara tu o kumenya atiriri ritwa riaku ni ririku nayo guo ya thina guo ya kieha guo ya maithori guo ya magongona macio mothe igwe nawe witurire na thayu na witurire na gikeno ngwenda gukuririkania o ringi toro wa dina ya mweri 11 ya single mothers single fathers and widows ukai nigetha turianire hamwe na inywe marihi ni 1,500 gwakorwo kwi muthenya wa Saturday ko ni tukoneka 1,500 tucemanie kuria Bruce Prince Hotel na kengai agakigocwo ni tondu wa mawiko mau na ni ndeta mutungatiri ni agoka mutungatiri ni agoka koguo ona ngigakorwo wi mugotore ukomuheherera uo mwire woi njukire mucemanio no ndi mugotore no ritoka njira no ritwa ukauga na gutire handu ngai atangikuohorera tondu niwe muthinjiri ngai amen ngai akurathime na gwike wega namba yakwa ndiriracenjia ni 0722 278742 0722 278742 ngai akurathime na gwike wega tuthi na mbere na gusubscribe Kigongona official nigetha tukinye nginya kuria ngai endaga tukinye mwathani amurathime na mwike wega o nginya hindira turicemania video-ini iyo engi ngai witu amuohore na mukinyie kuria endaga mukinye shalom